Yes, ngatho cia mwanya we mwiroreri o kuria guthi uratwirorera ri nie njitagwo Kishwa Muthoni na muthenya wa umuthi ni ndoka boti guku niko Kamuru asa Kamuru Ng'ondo. Yes, ngatho cia mwanya mwiroreri o kuria guthi uratwirorera ri nie njitagwo Kishwa Muthoni muthenya wa umuthi ni ndoka ngurehere tabarira ya umuthi kuma guku mwena wa Kamuru. Tabarira ino ni njui ni gukorwo itari ngeni kuri andu amwe aria mabuatagirira video citu tondu last week ni twari na andu aya urona haha ni twari nao o seti-ini ingi. Muthenya wa umuthi twaugwa ni tukumacerera o nginya kwao mucii hindi ingi twacemanitie miena ino ya Ruai na umuthi twaugwa tukumacerera nginya kwao mucii nigetha matuhe updates cia maundu uria maikarite. Ndikwenda gutenderia muno kana kwaria muno, ngwenda twambe tumanyite ugeni, nyite mamu wao atugeithie afu tuthie na mbere. Karibu sana. Muriega airori aitu amaritwa makwa njitagwo Mercy wa Ngeci wa Kimotho. Nie ni nie mami wa Rispa, ngwiciria ni muiguite karugano kau gakwa na aria matakaiguite ni tukoretwo na kahinda karitu ka Rispa wa Mbui niko kairitu gaka kari haha kaho ni tukoretwo na ihinda iritu muno kuma 2024 riria kamenyekire ni karathira thakame thiini wa mwiri wako. Riria konekire gatiri na thakame gathie thibitari ni gekirwo thakame gagicoka ndagitari makenda kumenya ni ku thakame irathie. Akiambirie gwikwo screening akionekana hena kindu kironeka, makiuga mende kurora nikikaire atia, magithie magika PET scan nirionanirie ni ete ikaire. Makenda kumenya kana kiri na nginya thiini wa nda na thiini rio monire kwina tunyamu like matutie tu lamp ndiraririkana rio onekire na tunyamu tungi turakura kuma na thiini twiri na ni haragia karonda. Hagia karonda hareyumba kanyamu hari karonda kanyamu kangi ta nguruthi kareyumba. Makienda kumenya kana hihi ni ta tumor kana ni ta kimai kireyumba. Ririo mekire biopsy makiamba magitwira ni benign. Yokire benign gastrointestinal stromal tumor itagwo niyo na njira nguhi itagwo GIST. Magitwira ni benign. Report ya mbere yokire ni benign. Tukirwo mende gu confirm ni makwenda gu confirm makiria tumor ino ni muthemba uriku kana ni mende kumenya kana hihi kuri kanyamu hihi karariganiire. Tukirwo turihire tuthie na mbere na kurihira githie South Africa result icio ciuke. Giathi South Africa kionikire ki positive ari nyamu itagwo CD114 niyo yonanirie ati i positive. No riria twathitwo gitiri na benign ni ki benign ni twambire tugicelebrate ni gukena mwana witu ndari na cancer na niyo iratumakagia muno. No riria yokire positive tondu ndakoretwo ndacenjia mwana cukuru kuria athomagira ndiciragia ati hihi ni irio ciragithumbura mwana. Ni ndathire ngigira mwana cukuru ngiuka ngiikara nake guku twoka twaikara nake guku ndagitari cia tugicoka tukirwo tuthie staging. Twathie staging ndagitari agitwa tutigwika staging kinyamu giki tirabatara staging gitire option ati dawa no imwe kire stage 1 kana stage ya mwisho dawa iyo ikoragwo iri o imwe. Tugitumwo tukirwo urigitani wake ukoragwo uri muritu uri goro muno. Tugitumwo kuri ndagitari uri Nairobi Hospital professor uri uthondekaga tumor icio. Twathie kuri yatwirire tumor ino ni kinyamu kinene we ndanetikania na githimi giki nitukubatara tucokere one ewe eonere one kana nima. Agithie agitutuma kuri ndagitari wa mbere. Ucio wa mbere ndakinyirire tumor oire tuindo tu turi hau nja wa tumor na wendaga blocks. Agithie ocio agitwira kiu ndanaiganira agitutuma kuri ndagitari ungi. Ndagitari cio twetie 65 cio ungi aturihire 345 agicoka agitwikira ndawa ya 345 ya iria mwana akomaga iria gutuma mwana akoma. Icio ni thousands 345,000 na cio 345 ni cia gutuma ekirwo ndawa kaingi ndokiraga na ihenya ni agiikaga muno. Riu monete arutwo ate akiiguaga no riria makiona ndangi matingihota tondu haria marenda gukinyira tunyamu tuu ucio tondu okire akiuga eonekire no GIST
wa mbere onire nĩ kĩrĩa ndonire nĩ gist onete nĩ H pylori okire gĩtũra nĩ infection na H pylori na mbĩte gatũra nĩ chronic rĩrĩa ngathire kũrĩ ndagĩtarĩ akĩigua ndanaiganĩra bado tondũ mwana wa mũico ũrĩa wathondeketwo mũrimũ ũyũ arĩ na mĩaka 28 ũguo mwana ũyũ nĩ mũnini mũno ndangĩkorwo na mĩrimũ ta ũcio. Aya so ti mũrimũ ũnyitaga ciana? Ti mũrimũ ũgatukire nĩ rĩa nĩ hinya mũno ũnyite mwana agĩtwĩra tũthimwo noko hihi nĩ mũrimũ ũngĩ wĩtagwo neuroendocrine tumor. Rĩrĩa twathire tũgĩthiĩ rĩu niĩ ndanogire ndaigua nĩ ithimi ici nĩ ithire nyingĩ ngĩona ta mwana wakwa tindire agĩthogothwo nda na nokorwo hihi no cancerous njiguaga cancer yahutio nĩ ĩthamaga na ihenya. Ngĩcoka KU ngĩmoria kaĩ mwandũmire kũ ithimi ici cithire nyingĩ ũũ ngĩnjĩra ndũkamake no na professor ndararĩ na bata wa gũtinda agĩgũtũma gĩthimi kĩngĩ tondũ harĩ ndagĩtarĩ marauma India moke Kenyatta rĩ eterera niĩ nĩ ndetereire. Rĩrĩa warĩ ta mwaka ũrĩkũ? 2024. 2024? No 2024 rĩu nĩ kĩndũ September. Ndagĩtarĩ ũcio mokaga September? Moka hau September ndigirikana nĩ September August ĩgĩũka gũthira nĩrĩo mokaga. Nĩ mokire? Nĩ mokire tũkĩheo first priority tũgĩthiĩ ona tũtierirwo tweterere agĩthiĩ agĩtũrutĩra akĩnjĩra niĩ ndamũrorera na macini ĩrĩa ĩroraga MRI mbica kamera ĩrĩa yayo na cindano ndahũthĩra cindano nene mũno na ndona nĩ gĩ-cancer kĩnene we anjĩrire we na rĩtwa rĩake nĩ ndona nĩ gĩ-cancer ngĩciria ũyũ ndaramenya nĩ atĩa arauga akĩnengera blocks icio nĩ tũnyamũ twarĩ tũcuba twĩrĩ ngĩnjĩra ndware Lancet gĩthiĩ gĩthimwo ndatwara Lancet nderirwo njeterere 2 weeks acio makĩhũrĩra thimũ makĩnjĩra result nĩ iromire niĩ ya mbere yokire negative for malignant tũgĩkena no ũyũ nĩ aranjĩra ũmenyage tumor no tumor niĩ ngĩmenya onake ndaramenya niĩ ndakĩrwo haha nĩ negative for malignant ngĩmenya negative for malignant nĩ kuga nĩ benign nĩ non cancerous. Nĩ ndacokire ngĩthiĩ kũrĩ tũkĩrwo tũrĩhĩre bado no tũkĩathiaga South Africa gĩathiĩ South Africa nĩrĩo gĩokire he nyamũ yokire positive indo igĩrĩ waikara mwana ũyũ nĩ athire na gũthondekagwo ndagĩtarĩ akona aheo ndawa cia mbere ambĩrĩrie treatment ya mbere rĩ akĩona gĩtiramũteithia ithuĩ ona niĩ ndathoma tondũ nĩ ũkĩroraga ũrĩa nyamũ mathabu nĩ twekĩte gĩaikaire ũguo ũraihu kĩarĩ na ũraihu rĩrĩ rĩngĩ nĩ kwarama kĩaramire gĩika tarĩ triangle tarĩ kĩoho ũguo nĩguo gĩaikarire nĩ gũcenjia gĩacenjia shape no ti kũnyiha kĩanyiha ndarora ndona mwena ũyũ nĩ wanyiha ũyũ ũngĩ wongerereka ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩ ĩno rĩ ndiraiganĩra thiĩ ũgĩre blocks icio kana ũthiĩ ũrutwo gĩthimi kĩngĩ ũkĩrehe gũkũ Nairobi hospital. Niĩ ndendirie indo iria ndarĩ nacio tondũ rĩu nĩ nginyire mũico nĩ njoire rũni ngĩendia gakari ndarĩ nako tondũ gĩthimi gĩkĩ Nairobi hospital kĩrĩ ona goro ngĩthiĩ hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ ithimi icio ciothe kana hĩndĩ ĩyo ũrahũthĩra mbia icio ciothe rĩ ũramenya nĩ mũrimũ ũrĩkũ nĩ ũramenya nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũratreat? Ndirĩ ndĩramenya nĩ mũrimũ ũrĩkũ tondũ haha nĩ nyonire nĩ ndarũgamire na mũgambo wa mbere nĩ negative rĩu arabu nĩ twatũmirwo rĩu Lancet tũkone na pathologist ũcio ngĩrwo thiĩ ndĩmuone nĩ ndathiĩ mũirĩtu ũcio waikarire nake thĩ na niĩ akĩnjĩra niĩ hakuna kitu niliona ndinona positive ndinona ĩrĩ positive mi sikuona cancer na nĩ ndĩrarorire na ndarorire wega mũno no na ngĩmũria ũcio wa South Africa akĩnjĩra ndanona kĩndũ weird ndagĩtarĩ akĩnjĩra nĩkĩ kĩratũma profa ũguo rĩu twacoka kũrĩ professor na indo ici twagĩtwĩra no nginya gĩkorwo na tumor board no nginya gũkorwo na tumor board mamenye ũrĩa magũkĩrutĩra wĩra rĩu mathiĩ niĩ ona ndiũragia ciũria nyingĩ tondũ ona gũtirĩ maũndũ maingĩ ngĩragwo no ndawa twathire tũgĩcenjerio na agĩtwĩra no tũthiĩ rĩu twaheo ndawa twĩraga no tũthiĩ treatment ĩyo yarĩ ya free tũrarĩhaga o kũmuona no rĩrĩa twacenjeirio ndawa ndarĩ nyiki mũthuri tondũ ararĩ thibitarĩ nĩ stress cia mwana ũyũ ngĩrwo ndawa ĩyo tũtawa twa thikũ 15 nderirwo nĩ ngiri 63 na maciringi kuu ndingĩririkana cigana ũguo nĩ ndapanĩkire ngĩmũria ngwĩka atĩa akĩnjĩra thiĩ woe harĩa ũguo akĩnjĩra no njoe na SHA no SHA yakwa nĩ thiĩte mũno
nĩ thiĩte mũno tondũ nĩ yahũthĩrĩire mwana maita, ĩmũrĩhĩire maita matatũ, ĩgacoka ĩkarĩhĩra mũthuri mbiru nene ya KU. Rĩrĩa nderirwo ngiuga ndikũmaka no ngwĩyũmia njoke niĩ ndeciragia akũnyua rĩngĩ mweri o ũcio ũmwe ngiri 60 icio mbeca icio. Ndeciragia ndawa ĩyo rĩ nĩ ya mweri rĩngĩ ũmwe, nĩ ya thikũ icio tu. Rĩrĩa ndacokire he ndagĩtarĩ akĩnjĩra ici arĩnyuaga mweri o mweri, ngĩrigwo ndĩrĩrutaga kũ, nĩ ndeka atĩ mĩeri ĩno, ngĩmũria kũnyua thikũ cigana, harĩa tũkuona nĩ gĩgũcirĩnki rĩ no kũmũruta tũkũmũruta. Rĩu niĩ ngĩkorwo na high hopes tondũ mwana rĩu nĩ acenjirie kara, arathiĩ agĩcenjagia kara, akĩnjĩra no ngĩona agĩcenjia kara ũguo rĩ no akorwo harĩ na ka progress kega, na niĩ ngĩtĩkia ngĩmenya gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga hega no gũkorwo nĩkĩo mwana aracenjia nginya kara ũũ. Rĩu nginya mũgĩthiĩ kũrĩa Nairobi Hospital. Tũrathiĩ o Nairobi Hospital. Rĩu nginya ndagĩka ĩrĩa atwĩrire next time mũgĩũka mũke na blood count, test ya blood count na mũke na PET scan. Niĩ nĩ thiaga ngĩthomaga PET scan ngona maratathi matirahanana no ndirenda mwana amenye. Niĩ ona nginyaga mbere ya mwana ngĩra ndagĩtarĩ nĩ kairĩtu karĩa ka mĩaka 14 tondũ kambĩrĩirie gũtreatwo kena mĩaka 14. Akĩnjĩra nĩ kairĩtu karĩa getagwo Whisper ka mĩaka 14, nĩ ũraririkana tũtiendaga kamenya kũrĩa karwarĩte tũgatigaga na thutha. Rĩu ndagĩka ĩno ya mũico rĩ twatũmwo PET scan ĩrĩa athire akĩhutia mwana agĩtwĩra nĩ gĩcirinkĩte mũno we ndarakĩigua tondũ ndawa ici aheagwo nĩgetha gĩcirink na kũnyihia cancer cells citiga spread. Rĩrĩa ndathire gĩcoka gĩtwĩra rĩu rĩ tondũ nĩ gĩkinyu gĩa kũrutwo rĩ ambire akĩnjũria nĩ tũrĩ tweka PET scan, tũkĩmwĩra aca PET scan nĩ kĩ, almost 56 nĩguo atwĩrire. Ngĩmũria tũkũruta kũ, niĩ ndathiĩ harĩa nĩ njitaga nginya maithori ona akamaka, onake nĩ njũĩ nĩ arigagwo andũ aya nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno nĩ eyũragia tondũ ona ithuĩ thirĩ twĩna thirĩ kũu gwake. Mbeca ciaku mwana tũrĩ ona thirĩ nĩ tũmwĩraga nĩ tuoka no tũtirĩ na mbeca, agatwĩra thiĩ mwandĩkĩrwo ndawa nĩ ngũmũhe andĩkwo ithirĩ thiĩ mũgĩcokanagĩrĩria no mũmenye nĩ mũkũrĩha. Rĩu ona hau nĩ tuonaga airĩtu acio ta tũmatangire mũno tũkona ta mararakara nĩ ũrĩa twĩna gathirĩ kanene. Rĩrĩa twacokire tũgĩtũmwo kũrĩ surgeon, surgeon agĩtwĩra wĩra ũyũ nĩ wĩra mũnene, this tumor is very big na nĩ ĩkinyĩte ini-inĩ. Akĩona nĩ ndapanĩki akĩnjĩra hapana, ndĩrenda gũgũtũma kũrĩ ndagĩtarĩ wĩna Kenyatta mwena wa Plaza tondũ werwo weterere athiĩ mwena ũyũ ũngĩ kwĩna raini nene, na ũndũ ũyũ nĩ ũrenda wĩkĩkange na ihenya. Ndagĩtarĩ ũcio rĩrĩa onire nyamũ ya PET scan ya CT scan andũmire thiĩ ngoe tũthiĩ tũhũrwo PET scan, rĩrĩa atũtũmire Nairobi West. Ngĩrigwo nginya thibitarĩ ici ũrĩa njenjeirio rĩ twambĩrĩirie KU tũgoka gũkũ kũngĩ na rĩu gũkũ nĩkuo twoka kũrĩkĩria. Rĩrĩa PET scan yaumire nĩ onire kĩnyamũ kĩno kĩra progress nĩ kĩrathiĩ na mbere na gũkũra na kĩrĩ ndawa-inĩ. Oka kũrĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra rĩu ona nĩ nderirire mũthenya wa mbere twarĩ na mwana nĩ kũingĩra kũrĩ ndagĩtarĩ tondũ atumũkanĩire this is malignant. Ngamwĩra hapana ni benign. Nĩ ndapanĩkire na twĩna mwana haha ngĩrigwo ngũmwĩra atĩ aume na ndĩkeraga, ngĩona ndagĩtarĩ nĩ agũthiĩ kumũkania ndĩkeraga uma na nja nĩ tũraria na ithuĩ tũrĩ andũ agima, kairĩtu gakwa gatirĩ ngarari no kuma kaumaga gatikaigue. Rĩu ndagĩtarĩ ndaremirwo nĩ kũmwĩra ũcio atĩ mwana aume, ndarigirwo ngũmwĩra atĩ angĩtukanĩrwo. No mũthenya wa mũico ndauma kuoya PET scan ndaugire reke thiĩ ndĩnyikie, ngĩra ithe tigwo na mwana ngari nyambe thiĩ arĩ niĩ. Niĩ ndathiĩ rĩrĩa ndagĩtarĩ athomeire result icio ndambĩrĩirie o maithori o hau harĩ we akĩnjĩra tiga gũtinda ũkĩmaka, thiĩ ũcokere mbica ya kĩrĩa, thiĩ ũcokere biopsy, no nginya tũngĩcokera biopsy. Ngĩmũria mbeca tũkũruta kũ na tũtirĩ, ma niĩ na ndigũkũhenia mũthenya ũcio wa mũico. Ndauma hau nja harĩ mũirĩtu no gũkĩra okĩrire gĩtĩ-inĩ ũcio woyaga mbeca, anjĩrire ona ũmũthĩ ma ndigũkũrĩhia ma athoma result cia mwana anjĩrire thiĩ na ndigũkũrĩhia ũmũthĩ ndũkamake. Ngĩmũria biopsy ĩno tũgwĩka na mbeca cigana, not less than 200. Woi mwathani, ngĩrigwo ngũruta kũ, 200,000 thaa ici na nĩ ndĩrendwo nĩ ũhoro wa naihenya rĩ ngũmaruta kũ, nĩkĩ ingĩnyita nyendie gatingĩkinyia atĩ 200,000. Ndokire mũciĩ ngari nyũmba ndũngĩkĩnyita atĩ wendie na rũciũ, gũtirĩ kĩndũ ũngĩkinya atĩ wendie na gũtirĩ kĩndũ ndĩ nakĩo
kĩngĩkinya atĩ nĩ gĩkũgũrwo mbeca icio, ngĩrigwo nũ ngũkaĩra. Okire ngĩtukania ngĩamba ngĩthiĩ kũndũ kanitha-inĩ o kũhoya Ngai. Wa mbere nĩ njoketie ngatho nĩ andũ arĩa makinyĩirwo nĩ ga clip kau kangĩ na magatuĩka a gũtũhoera na gũtũ support, no nĩ tũrahoya ũteithio ũrĩa tũngĩhota narĩ gũkinya India tuone kana nĩ tũkuona ũrigitani wa mwana ũyũ, tondũ twerirwo ndagĩtarĩ aingĩ a cancer makoragwo mwena wa India, andũ a nda. Gũkũ Kenya gũtirĩ ndagĩtarĩ aingĩ a nda, na mwana ũyũ nĩ arabatara gũcinwo, no harĩa nyamũ ĩno ĩrĩ haha joint-inĩ ya nda na mara ka joint-inĩ nĩho kĩnyamũ kĩu kĩrĩ gĩtingĩcinĩka, na nĩ kĩratwara maĩ na gũkũ mũgongo. Rĩu haha gĩthũri-inĩ hena nyamũ ya 5 centimeter, tondũ nĩ tũgĩcithomaga ũrĩa ũrakĩona yandĩkĩtwo 5 centimeter nĩyo ĩ chest. Nayo ini nĩ 1 centimeter, no tũtirĩ handũ hamwe, tũtiuma tũu tũtirĩ handũ hamwe. O karĩ handũ hamwe rĩ, no gakorwo karĩ raithi kũrutĩka, no gĩkorwo kĩrĩ kĩnyaganyagĩte hau ini-inĩ nĩ ũndũ mũritũ, rĩu makiuga gĩkĩ ona tũtiũĩ kana no kĩrutĩke kana nĩ gũcina gĩgũcinwo. Barabatara gũthiĩ India. Rĩu nĩ ndĩrahoya ũteithio wa India, tondũ mũirĩtu ũcio wamwĩkire biopsy atwĩrire kĩnyamũ gĩkĩ no kĩhoneirio gũkũ, tondũ me macini cia bata, me macini cia hinya. Ndiamenyire kĩrĩa gĩatũmire akĩnjĩre ũguo, no tondũ ndiarĩ na ũhoti ingiuga athondekerwo oro ũguo. Na rĩu mbia iria cirabatarania nĩgetha mũirĩtu ũyũ athiĩ agathondekerwo India nĩ ta mbia cigana? Treatment theri ndĩrerirwo nĩ 2 million. Hau hatirĩ na bia kana kĩndũ kĩngĩ? Nginya kĩ, no treatment theri. Na tondũ ĩroreria aya nĩ andũ mateithanagia, wanarehe andũ angĩ haha ona magateithĩka, nĩngwenda ũmahe namba ciaku cia thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo nĩ aigua rũgano rũrũ na no ende gũkũnyitĩrĩra, namba ĩrĩa angĩhũthĩra. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 74 77 45. 0722 74 77 45. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mercy Wangeci wa Kĩmotho. Thengiũ mũno we mwĩroreri ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Ngũririkania twĩ haha nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno, na kĩrĩa gĩtũmĩte tũke haha nĩ kairĩtu gaka, tondũ kena ndwari ĩgatindĩkĩte mũno na nginya ĩgatindĩka ona bamĩrĩ ĩno, nginya magakinya handũ magakorwo makinyĩte mũico nĩ gũkorwo matirĩ na mbia cia further treatment. Nĩkĩo tũkĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkũrehere rũgano rũrũ we wĩ ta mwĩroreri witũ, o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ, ũngĩhutio nĩ rũgano rũrũ no ũtũme support yaku namba-inĩ ĩyo ya mamu wa kairĩtu gaka, no ũteithĩrĩrio na gũ share rũgano rũrũ, rĩngĩ nĩ rũgũkinyĩra mũndũ ũngĩ na hau ũngĩhota gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno. Rĩu ngwenda tũgeithio nĩ kairĩtu gaka tũkĩrĩkĩrĩria. Karibu sana. Hello everyone, hello viewers, the viewers of the medias. Is it good evening or afternoon? Inaweza kuwa anywhere. Unajua wanatuangalia hata kwenye wako Kenya. Hello again everyone, my name is Rispa Wambui. Today, I'm grateful for getting a chance again to explain my story again, and I'm grateful for the people that are supporting again. The smallest amount that have been sent, I'm really grateful to. For the past 2 years, my life changed. My life completely changed. What started like feeling my body feeling weak. Now it's like long journeys and daily visits to the hospital and endless tests. Ilianza again, nitairudia tena hii story kidogo. Ilianza when I was in school, damu niliishiwa, nikapelekwa hosi na matron. But on the way nilikuwa bado nasumbuka. Because nilikuwa natembea kidogo, akilia naambia matron siku kwanza nimechoka. Then tunaendelea na safari. There was the security guard wa shule. Alinipatia, aliona nimefika sana na nimechoka sana. Alinipatia mti ya kunini at least anishikilia. So nilichukua nikapelekwa na matron
nikaenda nikapimiwa. The doctor aliniuliza what are my symptoms, nikamuelezea au nikapimiwa blood count na nikajulikana that it was 3, nilikuwa level 3. Kabidi that is an emergency na nafaa nilazwe. Kasema mzazi apigie simu immediately ndo nije kwenye nitaenda kulazwa. So mom na dad walipigia, I don't know where they were but waliharakisha kuja mbio ndo nikapelekwa hospitali nikalazwa. After a week, after nimeongezwa damu, ndo mama waliambiwa na daktari, walienda kuongelesha daktari. Then doctor alisema sasa disajua saa hizi kwanza wajue mbona damu imeisha hivyo haraka. When I was 14 that time. So nikaenda nikatumwa some tests. There were many tests, biopsy, screening, CT scans na many others. So mimi niko najua nikaenda nikiuliza swali like hizo ni nini nakufanyiwa. The doctors adia kwa ananiambia they were just laughing na wasema you don't worry. Mama ananiambia usijali. Hiyo tu ni kunini kuangalia tu mbona damu imeisha. Never bothered again. But there was a girl that was next to me, alinielezea biopsy to determine if I have cancer or not. But I was debating with her. Kaambia hapana, sijui remember that nakuangalia tu mbona damu imeisha. That time I was nikaangalia danda, sikuwa najua hiyo ni nini. Huko nashikanisha. Sikuwa naelewa hizo ni nini bado hizo biopsy and so mimi nikakubaliana nikasema acha tu ni said na mom juu na hizi nidanganya. Ulikuwa unaamini madhe? I trusted her more than anyone. So hapo hiyo ndo nikaenda safari mingi. I was discharged after a month. Nikaambia I was recommended to Nairobi Hospital, the doctor. Sasa yeye ananipima naona tumeingia cancer center, mbona ujamaa mbona tunaingia huku. Akasema hiyo daktari au anapimanga anything whether you don't have cancer or you have it. Hiyo ni nini, that's why he's called a professor. Kakubaliana naye na nikamwamini. So the doctor amekuwa akinitibu kutoka 2024 mpaka wa leo. Nimepatiwa many medications but bado they have not worked. Haiko satisfied with the result that anapata. So ananipatia anaona there's like changes in my body like being this white or yellow. The hair is changing to white. I'm using dye right now. That time nilikuwa nafunika sana. Then I was vomiting blood. Asma mama naye anasema ukienda hivyo basi ni kama basi na change. Jadi kiangalia like tumbo si kubwa vile inakanga watu wa cancer. So mimi nakubaliana tu na yeye, nenda hospitali na status and change tu kwa zaidi niongezeka. Damu inaongezwa every month. Nikachangewa dawa kasema maybe hizo dawa hazifanyi kazi acha badilishe. I went to another medication na nifanya niko more yellow like a banana. Then anaona nimeanza kupata like appetite hivi. So na masha the vein is responding. But another test in CT scan, blood count nasema iko sawa. CT scan no, there isn't any change, bado inaongezeka. Nasema haoni kama ni hivyo. Sasa tumebauti zingine ajue hiyo ni nini ndio confirm kabisa kwa sure nini inatreatiwa. So tukatumwa mimi I wasn't even asking. Jadi nikiingia kwa daktari mama kaniambia after some few minutes niko na bado nitoke. Anabaki na daktari. So mimi kwa nila tunaji keep busy hapo nikiwatch either movie ama nikicheza games ama when my friends were texting I reply them. Anaelezea how my situation is going. That time hadi nilikuwa off and on in school. Naambia kwanza tumia kwanza focus on your health. Jadi nitembea hivi kwenda shule nilikuwa tu ngumu. Katuma hizo test, hizo dawa bado hazifanyi kazi. So that medication, ndio naona daktari hadi akiguza anasema I feel anymore. Hadi ni kama isha disappear. But kutumwa CT scan the vein is there and bado ni big. The surgeon ndo tukamwonya kwa metumwa ndo yeye itolewe juu the professor kwa nasema that imeisha. Na anatuambia this thing is so big hizi tolewa kwa mtoto mdogo. And the vein is cancerous. So mimi hadi nilishtuka. But siku argue and I was debating first with the doctor na mwambia no it's not cancer. Sinambo si cancer. Asema this is cancer. Sikadu some hapa. Mimi nikasema acha tu nikubaliane na yeye ndo daktari mimi si daktari. Kutoka nje mimi nauliza mama mbona ulindanganya? Sinaniambia hii kitu si cancer. Na daktari asema si ni cancer.
Na waniambia achana yeye, maybe hajaisoma vizuri ama alisoma kitu ya mtu mwingine. Siku akakuagi na yeye hadi nilimuona alikuwa ameshtuka. Nikaenda nikajifanya I'm okay, but huwa naona ni kama wamechoka, and I want to be really grateful to them juu the time I was giving up they never gave up on me. Also for the ones that had my story on the other video, I want to say thank you for standing with me so far and helping me reach many people's page. Sasa kuna wale wageni sasa watapatana na hii video na wenye wako na hiyo video ingine na maybe watapatana na hii saa hii, unaweza kuambia aje? Actually, what I want to ask for now today, I don't want to ask for any luxury or comfort. What I want to ask is for a chance for living, a chance for a hope for better tomorrow, and also a chance to continue with my dreams, chase with the schools and chase my dreams. Welcome. I'm informed for right now our candidates, but right now nimembo kwanza nisiende shule because of the health. So I have many questions in mind. How nitakaliaje hiyo mtihani first nasomea kitu mwaka, and this is the last year. Ole. Namba yangu ya simu ni 0722 74 77 45. 0722 74 77 45. Maso Agashi Kemotho. Thengio muno we mwiroreri, wewe rorera video nginya hau twakinyia. Niĩ njĩtagwo Kish wa Muthoni, na ngũririkanie rĩngĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũmĩte tũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa family ĩno, na mostly kairĩtu gaka karĩa gakoretwo gakĩgũmĩrwo nĩ ndwari, na ndwari ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩ-drain family ĩno financially, na nginya magakinya handũ makarigwo nĩ atĩa ũngĩ mangĩka, na nĩkĩo tũmarehete thĩinĩ wa platform ici citũ, nĩgetha angĩkorwo wĩ hau na no ũkorwo wĩna ũteithio ũngĩhota kũmateithĩrĩria naguo, mostly wa mbia kana rĩngĩ ona kũma-connect na rĩngĩ ta ndagĩtarĩ kana ta thibitarĩ o yothe, no ma-appreciate mũno, na nĩkĩo tũmarehire haha mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha maheane rũgano rwao, nĩgetha ũmathikĩrĩrie na rĩngĩ ũmateithie na njĩra ĩrĩa ũngĩhota. Ti rĩa mbere na ngũ-hope nĩ megũteithĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ tuma na media nyingĩ, tuma na Mombis TV, tuma na Kikuyu Star TV, tuma na Kihoreri Updates, tuma na Kish wa Muthoni, Mwireri TV na Castro Media. Na ngwĩhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo werorera video na ndũrĩ wa subscribe, gwĩtĩkĩra gũ-subscribe na gũ-turn on notification, nĩgetha rĩrĩa tũrĩkĩraga video ũgakorwo wa mbere kũmĩrora. O nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.